Kĩangoma nĩ itũũra rĩrĩ njĩra-inĩ ya kuma Barisho gũthiĩ Nyĩrĩ, barabara-inĩ nene ya Karatina gũthiĩ Sagana. Gũkũ Kĩangoma mĩhang'o ya o mũthenya no ta kũrĩa kũngĩ, no tũkarika gũtereta aikari ciĩgiĩ kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ rĩa itũũra rĩao. Na itũũra rĩrĩ ritũ nĩ itũũra rĩa Kĩangoma. Rĩtwa Kĩangoma rĩaimire handũ hau kanitha-inĩ ĩtĩtwo Kĩangoma. Kanitha-inĩ hau hetwo Kĩangoma. Tene mũno he ngoma ciatũraga hau. Harĩ na tũmaĩ twaikũrũkaga na mĩgio yarĩ hau. Rĩu nĩho ngoma cikara hau cikaiga mbu. Rĩu nĩguo hetirwo Kĩangoma. Elena Wanjiru arauga thutha wa mbara ya majeneti na ũthii wa nambere wanjia gũkinya matũũra-inĩ, kũrĩ nyũngũ ciaumbũririo hĩndĩ ya mĩako ya barabara mwena ũcio, na hau nĩho mekũĩire nyũngũ icio. Rĩu hĩndĩ ya majeneti yathira-rĩ, twauma kũrĩa Kĩanjiru-rĩ, bara ĩrĩa ĩgĩthondekwo nĩrĩo gwatuĩkaga tũnyũngũ nĩkuo ũrogi wa mbũrio harĩa akĩte Kĩangoma. No kũrĩ angĩ marauga itũũra rĩrĩ rĩarĩ na mũndũ wetagwo Ngoma, na hau itũũra rĩgĩtanio nake. Ti andũ ma Ngoma marĩ kuo, nĩ mũndũ wetagwo Ngoma. No tene kũndũ gũkũ gwetagwo Gĩtũũra tene. No rĩu gũgĩcoka thutha-inĩ ũcio-rĩ, ũrĩa gwathire-rĩ, gũgĩtuĩka kwĩ mũndũ wetagwo Ngoma agĩtanio na gĩcagi kĩrĩkũ, nĩkĩo gĩtagwo Kĩangoma. Kĩarĩtwo Kĩangoma niĩ ngĩkũra ndaiguire na aciari akwa kwĩna mũndũ wetagwo wa Ngoma gũkũ, mũthuri wetagwo wa Ngoma, na niĩ ndiamũkorereirie. Koguo mũthuri ũcio rĩrĩa akuire gũgĩtuĩka rĩtwa rĩkĩrũma Kĩangoma. Rĩtwa rĩrĩ Kĩangoma rĩenjeire mĩri gũkũ, ũndũ kinyagia rĩtanĩtio na makanitha na macukuru. Thima makanitha mamwe nĩ maregete kwĩĩtania na rĩtwa rĩa Kĩangoma na mareĩtania na kĩhumo kĩa aikari a itũũra rĩrĩ, aingĩ arĩa maumĩte itũũra rĩa Kĩanjiru. Heherio rĩtwa Kĩangoma, hetwo Kĩanjiru tondũ rĩtwa Ngoma ti rĩega. Rĩu nĩkĩo ũrona makanitha mareherio magetwo Kĩanjiru, rĩtwa Kĩangoma rĩeherio. Niĩ rĩtwa Kĩangoma rĩtĩtũkenagia. Nani nĩ kũhika hikĩte gũkũ na ngorete rĩtwa rĩu rĩgĩtwo o Kĩangoma. Rĩu ũhoro wa gũcenjia ona nĩ tũrigao tũngĩgĩcenjia tũkĩrĩte atĩ. Kũraya na hahũ kana magegania ma rĩtwa rĩrĩ, itũũra rĩa Kĩangoma rĩrĩ na moritũ ta marĩa magũmĩire matũũra mangĩ, ta kwaga barabara njega. Gũtithiĩkaga kwa ira mbura, gũkũ tũkĩgwaga. Rĩu ta haha ũrona harĩa karabati-inĩ-rĩ, nĩ mwene haha ekĩrĩte. Tũrethũkũmĩra kĩndũ gitũ, tũgacoka ningĩ tũkarũgamio barabara-inĩ nĩ thirikari, tũgetio mbeca na kĩrĩa tũrathũkũma gĩtiraigana nginya mĩciĩ itũ. Kũu gwitũ maendeleo gũtirĩ, tondũ ta rĩu akorwo nĩ barabara ta ĩno nĩ tũkoragwo na thĩna mũno kwaura mbura na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo. Kũgarũra rĩtwa Kĩangoma na hihi kũhe itũũra rĩrĩ rĩtwa rĩngĩ, hihi rĩtarĩ na ũritũ wa Kĩangoma, no matua marĩ moko-inĩ ma aikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.